Amemba kamiti ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Narok nĩ mathũrimĩte mĩhang'o ya gũthondeka kwa barabara ya Narok Sekenani ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 82. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mũkana ũkĩrutwo kũrĩ arĩa marĩ biacara-inĩ ya kwendia mũthanga nĩ ũndũ wa kũbokera ngari ciao ũritũ mũkĩru. Njia moja ya kuharibu barabara ni wale wafanyabiashara wa mchanga, wa mawe kubeba mzigo zaidi ya ile tani 10 ambayo inaruhusiwa kwa hizi barabara zetu. Kwa hivyo usione ya kwamba ati wewe unapata faida na huku unaharibu barabara. Hiyo hatutakubali. Niguo gutigirira watho uyu ni watĩĩo niguo gukorwo gukigathikwo ceceni ya guthima ũritũ wa ngari cia mĩrigo barabara-inĩ ĩno. And one of the things that could do help in that is the putting up of a virtual way bridge or a way bridge of some sort, but a virtual one is better so that you also remove the issue of human interaction with the lorry owners. This is a very important road because it leads to the 8th wonder of the world. Nginyagia rĩu kilomita 23 nĩcio irĩkĩte gũthondekwo na gũgĩkinya Januari mwaka wa 2020 gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩ kĩrerĩgĩrĩrwo gũkorwo kĩrĩkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.